Nĩ kwega. Korwo atĩa. Iganĩra. Na njige distance. Biũ. It's been a while. Mũtũrĩre koretwo hana atĩa ihinda rĩu? Tũtũraga gũkũ. Ũyũ nĩ ũndũ na mũndũ araigua tarĩ njera. Gũtirĩ kũndũ ũrĩthiĩ, gũtirĩ ũndũ na ũndũ wa gwĩka, rĩu no gũgĩũkĩra ũgaikara. Niĩ ciana ciakwa nĩ ciathira tũikara gũkũ na nyina na ciana. Tũrĩ ithuerĩ. Na mũndũ ũmwe wa wĩra ciangire twamagĩra rũtha. Rĩu twokĩra kĩroko rĩu notice no gũthondeka mwĩrĩ. Tuone karĩ ũhoro ũgĩgathira rĩ, tũtekire oroko na 10. Mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua aratũhingũrĩra mũrango wa gĩcunjĩ kĩa mũciĩ wake kĩrĩa gĩtuĩkĩte gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre wake na agĩcangũra rwĩmbo rũrĩa rwarahũraga wendi wake wa kũrurumũra mĩkiha, ngoro, mwĩrĩ na meciria, akarika meciria-inĩ mũrĩa mũtũrĩre wake ta mũteti na mũtongoria ũcenjetio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na macini ici nĩcio rĩu irageria kũmũmĩrĩria ngoro. Ndokaga haha ndagĩka 30 maita 3 kiumia, no rĩu no mũthenya kuma Jumatatu nginya kiumia. Na rĩu handũ ha ndagĩka 30 rĩ ngoka gũkũ nĩ ithaa rĩmwe na nuthu. So ndoka roha ngahanyũka hanini ngethambĩra kidogo ngauma ngathiĩ wĩra. Rĩu nĩ mathaa hakuhĩ merĩ gũtarĩ na ũngĩ tũraruta no wa gũthondeka mwĩrĩ. Ihinda rĩrĩ ona rĩrĩ rĩritũ rĩrahe mũndũ mweke wa gwĩcokia na kũrũnga merirĩria ma ngoro yake, na kũrĩ Rigathi rĩmũririkanĩtie ũhoro akoretwo akĩũrĩra kwa ihinda iraya, na rĩrĩ aroiga atĩ rĩaya gũkorwo rĩrĩ ihinda rĩa kũhingia merirĩria ma ihinda iraya ma ngoro yake. Ta rĩu kuma twanjĩrĩria ũhoro ũyũ wa corona ndĩrarĩ na kilo 92 na rĩu nĩ njikũrũkĩte ndĩ na kilo 86, ndĩte kilo 6 na ngoro na ndĩreciria Ngai angĩteithia ũhoro ũcio ndũgaikare mũno rĩ, thutha wa mĩeri 2 ndingĩenda kilo 80 nĩcio njega nani, na no ngwega ngĩhũthĩra mahinda maya nyone kana nĩ ngũkinya hau ndĩrenda. We waĩrwo ya macuma tondũ we nĩwe nĩ ũrenda gũthondeka icoka ũrĩa mwanake mũnini rĩ. Oya ũthondeke icoka tondũ ũkĩrĩ mwanake mũnini we nĩgetha ũgekĩra gĩ-t-shirt kĩrĩa gĩtinio ũkoneka icoka. Ta atumia arĩa angĩ othe, mũtumia wake Dorcas Rigathi aroiga atĩ ona gũtuĩka bamĩrĩ yake nĩ yetĩkĩrire kũmũneana kũrĩ ũtungata wa mũingĩ na makĩria kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira, ta mũtumia na ta bamĩrĩ ĩngĩ o yothe gũtirĩ gĩkeno angĩringithania na rita rĩa mbere thutha wa ihinda iraya gũkorwo na mahinda na mũtongoria wa mũciĩ wao. Gũtirĩ mũtumia ũngĩhenania tũtirakena. Tũtingĩhoya gũkorwo na mũrimũ na tũtingĩhoya mũndũ age gũtungata. Ndigwĩciria nĩ mũndũ no ecirie na aririkane nĩ rĩokaga tene, rĩngĩ rĩrĩa twarĩ anake twahikania ciana itanaciarwo. Kuma hĩndĩ ĩyo ngwĩciria anjĩrĩrie ũhoro wa wĩra, wa gwĩciria ũrĩa tũkũrĩa, ũrĩa ciana igũthoma, gwĩciria maũndũ macio magakorwo makĩmũnyitĩte mũno. Mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũkunderetie mĩhang'o yothe ya Rigathi thĩinĩ wa mũciĩ wake na ĩkamũhe mweke wa gũcokerera mamwe ma maũndũ marĩa endete ta gũthoma, ũndũ wacenjetio mũno nĩ ũteti na rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa kũhũnia meciria make na ũũgĩ mwerũ. And the loyalty of the family must come before everything and everyone else. We must learn from each other, protect each other, and be bound first and foremost to each other. For if we honor that commitment, we will never be vanquished. But if we falter in that loyalty, we will be condemned. Rĩu mũrimũ ũyũ wawerwo rĩ, ũrĩ mũru ũguo hiana rĩ, ũtũtangĩtie ũguo na gũtũmakia rĩ, ũcoketie mũndũ kũrĩ andũ ake. Na no wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ, warĩkia gũthiũrũrũka thĩ ĩno yothe na maũndũ ma thĩ ĩno rĩ, andũ arĩa me bata mũno thĩinĩ waku nĩ bamĩrĩ. No nĩekĩte maũndũ maingĩ, rĩu ũngĩrora ngiri nĩ njega, ũcio nĩ wĩra wake ũrĩa ndĩramũrũgamagĩrĩra. Ũngĩrora nginya mapuru nĩ maragĩra, ũngĩrora thitima rĩu ti niĩ menyaga nũ ũrekĩra, rĩu nĩ arekĩra, rĩu nĩ hurahurũkĩte na nĩ ngũkena. Ndĩmũkora aikarĩte thĩ na gathimũ akerorera agatheka hau, ona ndiĩrĩgĩte gũkona agĩtheka. Tondũ okaga rĩmwe e mũnogu
akinoga agake oka akinya hau amuhe irio agacunga ũrĩcoka kũmwĩta nĩguo athiĩ toro. Mũtumia wake arĩ mũtungatĩri na mũtongoria wa kanitha no akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩa mwanya harĩ kũhe wĩtĩkio wa mũthuri wake Riri Mwerũ Chronicles chapter 14 na kũmũteithĩrĩria kwamũkĩra ũguũrio mwerũ. Ũngĩhingũra ibuku rĩa Chronicles chapter 7 kuma verse 14 and I read, if then my people upon whom my name is pronounced humble themselves and pray and seek my face and turn to their evil ways, I'll hear them from heaven and pardon their sins and heal their land. Kirikanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya mokĩte ma ngigĩ ma corona nĩ maũndũ tũkũnindi kwĩrira na tũhoe Ngai atuohere atũrekere atuhonie ithuĩ na ahonie bũrũri witũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no gũthiũrũrũka gũkũ gũgĩthera ngĩthondeka rũgiri ngĩrenga nyeki, rĩu nĩ kwega, rĩu gũtirĩ wĩra ũngĩ wa kũruta. Rĩu no gũka kũrora matunda makwa marĩa mangĩ mararirwo nĩ nyoni. Rĩu rĩu nĩ ũkuona ta rĩu ici rĩu ta rĩu ĩno nĩ njĩu no ndingĩkũnengera rĩu tondũ ndahutia kĩndũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhutia. Aroiga atĩ atongoria arĩa angĩ ti gũtirika matirikĩte mũtongoria wa bũrũri mbara-inĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, ĩndĩ kĩrĩa mekĩte nĩ gũtĩa watho wa gũikara mũciĩ tondũ moimĩra mũingĩ-inĩ ũhotekeku wa kwagarara watho wa gũikarania hanene wĩ igũrũ, no ikinya o rĩothe rĩgũtacũkio rĩa kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, Rigathi aroiga atĩ rĩkorwo na mũkenya wa kawaida meciria-inĩ. Andũ matirĩ irio cia kũrĩa, andũ nĩ maretio mbeca nĩ ene nyũmba na matingĩhota kũmahe mbeca tondũ gũtirĩ kĩndũ marathũkũma. Na twarora bũrũri ta wa Rwanda nĩ tũrona andũ makĩheo irio, magĩtwarĩrwo irio o mũciĩ o mũciĩ o mũciĩ. Nĩ tũkwenda thirikari itũ narua gũtanacererwo yanjie kũbanga mĩbango ya ũrĩa andũ makũheo irio, mũno mũno andũ arĩa mararutaga wĩra na matiraruta wĩra rĩu me mũciĩ. No ta mũndũ kĩũmbe kĩrĩa endete na atũgĩrĩtie mũtũrĩre-inĩ wake na kĩgarũrĩtwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ nĩ gĩkĩ. Rĩu wĩra ndĩrarutaga gũtinda ngĩhanyũka macini-inĩ rĩ, ũcio ti wĩra wakwa. Wĩra wakwa nĩ gũthiĩ kũrĩ andũ akwa kũruta wĩra nao na kũmenda na gũikarania nao. Ndĩrathĩtũkĩire karati nama anake atĩ marageria kũngeithia tũtingĩgeithania. Ndĩrakora atumia erĩ a rika rĩa maitũ arĩa tũcemanagia tũkakumbatana tũkahĩmbanĩria tukauga wake a maitũ wake awa atĩ no mageithirie marĩ o harĩa. Rĩu niĩ ndĩraugire ona ndingĩamba gũcoka kuo tondũ ndokire ona ngĩitaga rĩithori nĩ kũigua ũru. Taira tũratindire gũkũ na ciana na tondũ nĩ andũ agima nginya nĩ matũreheire airĩtu tuone. Ndigwĩciria nĩ angĩrakorirwo na ithata rĩu tondũ rĩngĩ egũkorwo agĩtwo gũkũ agĩthiĩ akaigua maũndũ nĩ maingĩ, no rĩu nĩ ũrona nĩ acokanĩirie meciria na nĩ ahurũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngĩribotera Inooro FM, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.